Tiona mwiri tura wa twaririo ru haha ri. No agu kumenya ati andu hikitiega. Uriko? Imwiri tura. Oh, ura twiraga haha tene. Twaragia horo wa hiki. Twaragia horo wa hiki moru tu. Ati moru ati. Ati turamacambia. Ati matihana aria tunditaga. Tunditaga muthemba ucio. Tiga ni ucio ri. No tungekigweta kaundu. Weta njira atiri. Ona ukiuga eciathire cia ikurukire ri. Yes. Uyu ni mundu wa muruta haha. Mwathie kuria mwathie acoka acemania na kandenge utoe kuria marutanire. Yes. Ta imagine akahurwo kizi ni kande ona akomiriria ndwi kurwo kizi by the way kata ni kuga ati ona ni wamukira wanyita agacoka kande no gakorwo ina rurimi rwa huta Sudan metago Southern Sudanese. Yes. Mundu wi rurimi rwa huta rwa giko wanyita akamwikira rurimi kanwa rugaikoroka nginya na guku kanyamuine kana getagwo karimi kana kaharia thiini agakamũita kana rurimi rukamuita ageka yes tajira atiriri mundu ucio we ni mundu mwega aza na twera arume memenyerere andu muthemba to andu maraigua uru niki lazima ujichunge bwana. Yes. Iwe menyerere no menyage mundu ra wi nake. In fact ukithoma thiini wa kindu twitaga Isaia 51 ri ni ukara handu haugaga atiriri ni wega ucimba cimbire we kihumo giaku na gio cio ngi cimba cimbire tondu wa gucimba cimbira ri mundu ni mari kurehaga iguru uricemaragia na undu cia muthemba to cio ukaigua mundu ni karuga veji. In fact ona rume makuonaga wina mundu to cio mukinyua nao magathekaga na karwere na tondu nawe wi ng'ombe ri no uramagurira stew wanyita mwinake metha-ini ni ndakwiria twanathie na mundu ungi tugathie haria hetagwo riri arikana haria hatharirio haria rwesabu rwesabu-ini haria kirabu getagwo rwesabu-ini kari very famous. Yes. Thiru kuona mundu rume agakira ageciria atiriri tondu guku uguo ni ng'ang'i ciekuo ri nie nguikara na mutumia wakwa ki kando ngari-ini riu kwanja ni ngari-ini agaikara ngari-ini na mutumia wake hindi o nie na nie ri twina mundu mwe ukoragwo very famous kwa kinya ni uini-ini wanyita na ni wamenya mahoyanaga namba uria ngari-ini nake wenja ni uria gutuika ati gicicio ni guikurukitie na ndurarikana rwesabu-ini hakoragwo riri turakimwona wi thiini wija wina githe ndona wija hakoragwo wija wi thiini no wija tondu no kugitu hagititwo ni harenge exactly. Yes. Ta imagine ni ndio niko ndonire na ngimenya by the way andu amwe ni menyama. Yes. Nuona mundu rume areciria safe wanyita ati nikio ndarenda kunyithaini na mutumia wake kona thiini ndakahoywo namba ucio ndari mutumia wake ucio ari muhiki atumia matianaga namba muthuri ucio ni muhiki ucio kurigana na mathomo makona ndekire ri ni muhiki yes. Na ta imagine uyu warana guku kana akiaria na thimu ri namba icio ni ciahenwo kahinda-ini ka ndagika ta 10 niguo na muico ngiona uyu ni afuraci uria na yaingira no ri arora no ri ngari-ini akimwika uu ni kidole ngimenya ikau ni kahia riu tucoka unjire ati wina mundu ta ucio no mundu mwega kweli na mundu ucio woka kumuthingata na kumutuga woka aria indo ciaku aria indo ciaku umukenie umumie jakene umutware out ico ngĩnjire kauti karuga veji agikora arakuma na thutha uri o hau ri ni nakayana namba ana maundu maingi ugiciragia na ona ukire ungininge haria Sofitero ndonete by the way uyu mwana no ungi mwena uyu nawe wi mwena uria we niwe muguri no nduramenya andu amaturitie ndugu mathwanaga maguru na guku uguo muthia ngiguo nanie ni ndathwo ngicuthia ukora ni kwetia andu ha gutwara ugatakainga gukora wale modroga kale muhikire ingia maguru na guku uguo athuwe mwenzake arikia maguru na guku uguo ruku mathwane iucoka unjire maundu mekwenda mundu agaikara ehugite muno no menye mekuo ti mati maguthoma magazini ukamenya mekuo atiriri ithuĩ kĩu tũkũhunjagĩria nĩ gĩakwo ũkona muoyo tiga ũka-prosper ũkagĩa indo aca ithuĩ ũtigakwĩra ũguo ithuĩ tũkwĩraga ũma wenda indo ruta wĩra and the way world is moving on and the direction that it is taking is a very dangerous direction thaa ici gũtirĩ mũndũ wĩna tha nawe watuĩkĩte wona mũndũ nawe twĩciria atĩ we nĩwe wa mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wake hata ũkorwo acemanĩtie na maũndũ mangĩ maingĩ mũno na noguo tũraigaga ira wacemania na mũndũ agacoka agũtonyia nyũmba gwake kuma hau ũkaigua arũme angĩ tana mokĩte magĩkwĩra atĩ marenda kũgũrũ
ari kuguru gutheri mundu agithe na kigeca kia maithikiri na githe ndungu na kindu aigite hinda ira hunde iyo rikoragwo ikiria akoragwo etereire uguo itagwo tool of trade. Yes, Ndiwe tool of trade akoragwo ucio rugo iro ria rutaga athite kwe bundu wa maithikiri akamatathiriria kigeca kimwe giki wega utinye itanga mwena umwe wa maithikiri iria tondu ona ni urutite ukaruta nginya cumutari henya musita gucimuta maithikiri. Yes, sirpaziona urutite nginya ukaruta cimutari na ukaruta nginya handrobari uragia atiriri tondu tari bwetigetie muthurire rutira kigeca. Yes, ukamuria kigeca ni giaki akwa ona ndi na maithikiri teyo na kigeca ni kiria kiri atia ni kiraunekire kumbe tikigeca na bata nakio asa ni mundu siraha arenda siraha a tool of trade. Yes, ni we nayo ogacoka gwa moko-ini ma mundu tocio kai muthuri utekwona urukai Nairobi utekumugera uhoro ukona uru ukumugera uhoro kana ukombirwo mbeca ni mamu wanyu kirikana ukombirwo mbeca ni mamu wanyu agagwire ugaratio kwa bado na makore majogire jana thukuru agagwire ni kana iyo ya mari ma tene na maundu ma ndugezie ni hindi mambiriria asa ni murata akonjiraga ati ahurite ngongo ta igiri nona ngongo ta igiri ukahura ngongo ta igiri na hindi wathie ku ona mahinda ma tene nigetha umenye maundu ma atia nambiriria riu ni mahinda ma tene ukahura ngongo ta cigana igiri ugathie nginya kundu gwitagwo ri kundu gwitagwo kuria taru kuria kwanyu gwitagwo ngongo igiri ni kuri gwitagwo atia mihuti ugathie nginya mihuti. Yes, wathie kuona kairitu ku nanyita kumbe kairitu ona tondu gagwitite no garikoragwo na mundu ungi ukarara mbembe-ini utuku ucio tondu mwene nake ethire ngemi urethwo na macembe. Yes, urethwo na macembe na igwe magere araini ta ithatu uguo haria wihithite inu wema ndagikorwo ahituka haha ndagikorwo ahitukite ithu we wikundite uguo tondu uramenya anytime ungituika ati nimakuhovaniria Yes, nimakunina acio he gathuri Bibilia-ini kaheanagwo uhoro wako gakorie mutumia wetagwo Jaeli getagwo Sisera anyita gakora mutumia wetagwo Sisera gakoretwo kauma mbara-ini na nigatengerie gagicia mutumia ucio akahendereria wega muno akeriria atiriri ukahoranirwo ni gai muno wiigirire gagicoka gikaheiria na uki iria na mugate akairia na uki ndoigwa rugano ruu Sisera ni Sisera matoretio yakahota kura ta imagine utete kura kata mbara-ini ugacoka ukagwa moko-ini ma Delila no kone mwaga muno. Yes, akora kuringana na minoga ĩrĩa ndona wĩ nayo ri na noguo tũtũragio by the way tũtũragio ũguo andũ aiguaga makomaga kwene ri ũiguaga mũndũ athiaga kũheana tũcitorĩ tũrĩa gwake anga gwĩ gũthũkanu agaciathire agaciaikũrũkire ũrĩa harĩa makinyanĩtie na maica na mũka ũrĩa maikaranagia na mũka nĩ ũndũ wa ciana tu. Exactly akerwo ũkawĩigĩrĩre na nĩ ngũcoka ona ngũtuge nwanyita na iria na kĩ iria na ũkĩ ĩgĩ ndũkuona mundu ucio Biblia yugaga ahũrĩirwo hĩgĩ ĩkĩingĩrĩra gũtũ gũkũ kwa mwena ũyũ ĩkiumĩrĩra gũkũ ũngĩ ĩgĩtheca thĩ na nĩ waruta wĩra ũcio nĩ mũtumia ũcio kũu nĩkuo arũme aitũ maraborerwo tondũ twĩna ũhũthũ mũno makĩria na wakũriganĩrwo atĩrĩrĩ njenda ĩno nayo nĩ ĩthiĩte na mbere ĩcanũkĩte na nĩ ĩrenda maica ma naihenya haraka mũndũ arĩkĩtie nawe ndĩrũkuona we ta wĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũkaiguaga atĩ mũndũ arakuire mũndũ na mararutanĩte hau kaunta-inĩ magatwarana ukaigua ati amutwara gwake ugacoka ukaiguaga ati kiatĩka augaga atĩrĩrĩ kiatĩka we kama anagithe ndũkĩ gũkũ ndũkaga mũno niĩ moka maranjĩrire atĩrĩrĩ ona nĩwathama maranengera thimũ yaku na tũrakĩaririe nawe mararirie nake kũ tiwe tiwe gũtararie na ndereba wa taxi kiatĩkararie na ndereba wa taxi aramwĩra atĩrĩ andũ acio reke marute indo kũndũ kũrĩkũ marute indo kũndũ kũu tondũ ithuĩ na mbeca nĩ inyuĩ mũgũtigwo na mbeca kwa nĩ ndĩgĩra deposit baadaye. Exactly kiatĩka ngĩmoria kamwagĩthama ũtukũ akaiga ngari ĩyo nĩ hĩndĩ yonekana tondũ ndĩrakua indo cia kĩrĩa-rĩ na ningĩ ona indo ona imwe mandĩha-rĩ ndaiga makue ndorete ũganda thiĩte mũno hĩndĩ ĩyo wĩ gwaku ũkomete wĩigĩrĩire wĩ mũkuo nuthu wetwo ndawa mũcere ũkundĩtio mũcere wacoka waikio rungu rwa gĩtanda ikorobia makuetwo electronics tũrĩa tuothe twĩkũnginya bathi matingĩtiga gwĩre mũndũ ĩrĩ ĩtagwo njĩra ũrĩa mandungĩtwo marĩ atatũ. Can you imagine andũ atatũ any 3 men yes in the same house yes 3 men that is tragic and there were
They were injected by also 3 ladies. Yes. Yes, they were ready for action. Yes. And the girls were also ready for action. The girls were also ready for action. And the girls got into action before the men. No matter muge. Omwari muge by the way. Akoya sabi. Nesiragiria by the way. Akoya sabi. Cia main door. Hada magiumera. Oya sabi cio no yacikiria. Acikirie maguta-ini. Mama kure muge wa maguta. Na agikune. Agikuneka. No na mikondoro. Yarengagitwo huo kurengagwo. Tondu marecire ni kuo sabiri. Ikarengagwo no na ciniki. Marutanĩtie nginya kanyamu kare. No athiĩ mũthera kanyamu kare kahingũragwo na arungu a ciniki. Kamai. Marutanĩtie nginya kau. Magetha sabi. Magetha sabi. And in the long run, they found the keys. Yes. The guy had put them in that container. Kaya kamaguta. How do get on a dogiaba go see? And when they woke up, because they even never woke up. Yes. But after they woke up. Yes. But it's one of the guys who had seen them with the 3 ladies. Wondered how was the action. Because I wanted to congratulate them. For a night where was spent. And when none of them could pick their calls or his calls, he decided to go and check. Yes. That's when he found them. Yes. Half naked. Yes. And the house ransacked. Yes. With no electronics. Yes. And that's when he knows the daughters of Sarah. Become a bit clever. Muri atatu. Adugirwa si atatu. Asio. Asio. Oh, you can tell the world to end for the trumpet to be blown. Asio. 3 men. Yole ko dia mataire gukorwo kiigo tondu ati wa mutinda mukiuga ithu to uriwo mucere turi acio atatu yes atatu na tiga ni friend yo yao ya mahurire yake mahurira and you know where they got the ladies in one of the joints around Kiambu Road. Yes, that's where they got, because they thought that they never knew. It is an expensive joint. Yes. So and they thought that because the ladies are buying for themselves, yes. they have money. And there was this other one who saw a lady with BMW keys. Yes. And also the Mercedes keys. Yes. You know, they are very unique. Yes. And especially the Mercedes key, you noted from very far. Yes. And then one of the, after a few drinks here and there, one of the ladies came from, I don't know, from anywhere, from nowhere. Yes. And asked for one of the keys, and the lady said that she had come with a BMW. She left the Mercedes. The Mercedes, and she told the other lady, you can still go with the other Mercedes. Yes. With Mercedes key. Yes. Go and give Pato to bring the Mercedes. Now you can have the BMW to yourself. The rest of the night. The guy knew that he had made a killing. I knew that this has to be the daughter of Chris Kirubi. Something must kill a man. Oi. Dina no Mercedes. Odio nagera pato BMW. Okay adehere. We no hudire no tondu iguti kundu ndirathie rucio tene. Ndirathie kundu rucio tene. And you are there, and you are feeling somewhere feeling cold outside. I'm telling you. When the Kenyans wake up, they find you in the boot of your fielder. Half naked. Without shoes, without the watch, without the phone, nothing. Yes. And they don't even know where you are in the middle of nowhere. I've also withdrawn money from your account. Yes. And sent some several SMSs to your close friend. And they sent you money. Then your close friend sent them money. Yes. Thinking that it is you is in trouble. Go in there. Kajuga mudhuri. Okay, gweta mundu anacabigira no raciona necio ici. Na mundu oka na Uber amwira
ngoda nĩ hingo ndakinya akĩmũrehia ona ndiuma na ngari ũmũthĩ ndĩ na Mercedes kĩ ũthiĩ na Mercedes we wakinya rĩ ũnengere pato ici ũmwĩre oke na BMW ũkĩiguĩte ũguo nĩ githĩ ndwakĩmenya ũcio nĩ mwana wa Njirongo na ũkamenya ithe nĩwe wĩtanĩtio na mbia ĩrĩa ĩtagwo ciringi 500 na macani maya me kũrĩa metagwo maendenika metagwo karirana ndwamenya ũguo ũkamenya rĩu atirĩ ũndũ ũngĩ kũrĩa Ndumberi ĩrĩa Ndumberi ĩrĩkorwo rĩ yaku kuomoga ũkamenya hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ akwenda menya tigo on top of everything atĩ nĩ akwenda na nĩ aretia marounds kĩrĩa ũranyua nĩ kĩo aretia marounds we wetie magilbes akwĩra ũheo handũ ha kũheo nuthu heo mzinga and the serpent is still watching you and she even orders some meat for you. Let me tell you. Akoyoro. Ndio twagora ithuĩ tũtikwĩraga ũrĩa ũkũgĩa mbia. Aca. Tũkwĩraga ũrĩa ũgwĩthema kanyamũ karĩa kanini wĩna ko rĩ. Honokie. Gakinyĩre ciana. Ndako tũkũhunjĩria ũrĩa ũkũgĩa mbia thiĩ kanitha. Kũhunjĩrio thiĩ kwa Natacha. Ĩtagwo Natacha. Kana ĩtagwo. Ela mũtumia ũcio hunjagia. Na ngane Natacha ngao. Na ngao. Thiĩ kũu. Na kũmĩhunjĩria ũrĩa ũkũgĩa mbia. No ithuĩ tũkwĩraga ũmenyerere kau kanini. Karĩa ũthũkũmĩte na thĩna na thigino yothe wĩnayo ma. Imagine mũndũ angwarĩte mbia akarĩa mbia ũgacoka ũkamũkora nja ahũrĩtwo kisi nginya agaitwo nĩ rũrĩmĩ. Na nĩ mũndũ wa yours. Yes. Then that was when you. Na no mũgũcemanĩtio mũtware out. Yes. That's when you ask God, where did the Israelite pass? You said it was through the sea. I want to go through that sea. Pera pesa karo mutene. Bia twena cio. Ndwatatu urugĩtwo nĩ andũ atatũ kuonania andũ amakome very ahead. Yes. And you know that. Na gĩothi kĩao marĩire ndũrĩ imagine magĩtara ũrĩa marĩ ũkama mũndũ ũngĩ mũrĩ hamwe. Let me tell you. Yes. Do you know the guys? All of them. Yes. Were in Egerton. Or the ones who are injected. Yes. They were in Egerton University. Yes. And all 3 of them graduated in the Bachelor of Engineering. Yes. So they were engineered. Yes, by the ladies. Because they must be close friends. Matiarĩ kwa mũingĩ ũmwe. Wecio marĩ kwa mũingĩ ũmwe. Aca marĩ kwao. Aiki ma imported. Oh, nĩo marete aiki kwao. Matiakĩrete aiki. Kũu magĩũkĩra gũtakĩrĩ nginya thitobu. Gĩũkĩra. Aiko iki nĩ monire maguta ithĩtwo maguta-inĩ. Maithĩtwo maguta-inĩ ma kũrĩa. Kamĩingĩrio ũguo no rĩu mũingĩ arakona atĩ harĩ kĩndũ kĩgerete maguta-inĩ maya. Yes. Na nĩ cabi ya main door. Tũkũranagia kana twĩna mbeca. Mbeca twĩna cio. Wakũndugwo nĩ andungwo. No tũrĩkaga tũgĩkwĩraga ũma ithuĩ. Ona gũthiĩ kũhunjĩria ũhoro wa kũgĩa mbia rĩ. Tũthiĩ kwa Natacha. Tũthiĩ kwa mũhunjia ũcio akwe wĩtagwo Ngau. Anastasia. Aca ndetagwo Anastasia etagwo Lucy. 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 Ruthiĩ kwa Lucy. Akũhunjĩria ũgwĩka atĩa? Ũkũgĩa money. Ũkũgĩa mbeca. Ũgũtonga. Ũrĩa ũgũtonga. Kana kwa ng'ang'a. Yes. Ũthiĩ kũu. Ũhunjĩria ũrĩa ũgwĩka atĩa? Ũgũtonga. Ithuĩ tũkwĩraga kau kanini wĩna ko ciringi icio 2,000 wĩna cio. Ũrĩa ũngĩhonokia. Ũrĩa ũngĩmenyerera. Tondũ ĩna thũ nyingĩ ciringi ĩyo yaku. Ciringi ĩyo yaku ĩna thũ nyingĩ mũno. Harĩ mũndũ ũmĩroraga ũguo ona atakũmĩona no nĩamĩonaga ĩ mũhuko. Na nĩ warenda. By all means. Sasa tũrĩ nake manjĩka gĩa ciringi 333